tũroga na ithuĩ baba mwathani rikana mwathani ona arĩa maratungata mwathani kanitha ũyũ mwathani ũngĩmonekanĩra no mahe hinya mwathani kwambĩrĩria mwathani mũtungatĩri witũ mwathani ona kũririkana kinya Eldasi Jehova Ngai ona arimũ a Sunday school mwathani ikundi icio ciothe twacika moko-inĩ maku tũkĩũria mwathani ũgĩtuĩka wa kũmonekanĩra na wa kũmatungatĩra ithe witũ mwathani makiumagara ona magĩcoka ithe witũ rekaga makonaga riri waku mwathani arĩa makoragwo na ũritũ mũnene mũno wa gũtũtungata ithuĩ members mwathani arĩa mwathani maiguaga atĩ mũndũ ena kaũndũ mwathani magateng'erania nao mwathani tuĩkaga wa kũmonekana na wa kũmeka maũndũ mega na maũtugi ithe witũ nĩwagĩrĩire mahinda me mothe kwambĩrĩrio na gũtũgĩrio ithe witũ na twahoya mwathani ũndũ wa arĩa kinya arĩa arwaru arĩa mwathani me harĩa me thibitarĩ mwathani ona arĩa me mĩciĩ ithe witũ arĩa mwathani mena ruo rwa mwĩrĩ Jehova Ngai arĩa mwathani mena ruo rũingĩ rwa mwĩrĩ na tondũ tũrĩte ciĩga ici no wahagathĩkanirie mwathani twameteria mwathani honorio aumanĩte na kũrĩa mwathani ona mandagĩtarĩ mwathani twamaiga moko-inĩ maku mwathani acio arwaru twameteria mwathani o mũndũ mũraika wake Jehova Ngai ona ithuĩ mwathani tũciagĩte o mũndũ kaũndũ gake karamũgia Jehova Ngai twatũhoya mwathani ũgĩtũtũmĩra o mũndũ mũraika wake Jehova Ngai mwathani twenjere gĩthima mwathani o mũndũ gĩake tondũ maũndũ nĩ maingĩ na twĩna werũ mũnene mũno no mwathani twagwĩtanĩrwo tuĩkaga ũgatũtũthũrĩra gĩthima kĩa maĩ Jehova Ngai twakwambararia tũgĩtaga ithe witũ na twakũhoya na macio manini na ũgĩtuĩka wa gũtũhingĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo mwathani witũ amen ithe witũ ũrĩ igũrũ arĩa kũrĩa mũthamaki waku tuwapigie makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa presentations na tũkwanjia na arume. All the men in the house, please come forward. Mũraina rwĩmbo number 35. All men in the house, we are waiting for you. Jesu we unyendete nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia iga mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa ithio wakwa nowe na mũru wakwa nowe ikaingatwo harĩ we njoya ũnjĩkĩrĩre ĩndĩ kwĩhokete ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndoreirie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku mohanĩri no waku wathani ndanyihĩrwo irũithia wega waku muoyo teruka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Wapigie makofi tafadhali.
Give them a good clap. Next ni Edith Gadoni. Edith Gadoni. Where is Edith? Oh. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale twande ide gaonoka na kenda Jesu. Kenda kugoca Ngai na rwimbo. Ndoka no taitura. Lera inene ria Nineve. Lera wa matiganĩirie. No kiuga nĩ ũkũmanina. Makerera, makerera. Mwathani ũkĩmahonokia. Makerera, makerera. Mwathani ũkĩmahonokia. Ruo rwakwa nĩ rumeru. Ana mũndũ tiganĩirio. Ndagũthaitha Ngai wakwa. Njokia gwaku na gĩkeno. Njiguĩra tha, njiguĩra tha. Njokia gwaku na gĩkeno. Njiguĩra tha, njiguĩra tha. Njokia gwaku na gĩkeno. Njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanarutwo nĩ ũndũ wakwa. Ndaconorithia thogorĩa ũrĩa wothe wandutĩire. Ũndekere, ũndekere, ũninĩre kĩgirĩko. Ũndekere, ũndekere, ũninĩre kĩgirĩko. Njokia ngoro yakwa rĩngĩ, ũnjokie njĩra-inĩ ciaku. Meciria makwa matherie, werũhie kĩrĩkanĩro. Ũhumbĩre, ũhumbĩre, rungu rwa mathagu maku. Ũhumbĩre, ũhumbĩre, rungu rwa mathagu maku. Njokia ngoro yakwa rĩngĩ, ũnjokie njĩra-inĩ ciaku. Meciria makwa matherie, werũhie kĩrĩkanĩro. Ũhumbĩre, ũhumbĩre, rungu rwa mathagu maku. Ũhumbĩre, ũhumbĩre, rungu rwa mathagu maku. Barikiweni. Appreciate wega. Next, the Peniel. All Peniel members, please come forward. Peniel. Ciakwitire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania.
Miaka yathira nĩ ũgatũrora ũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagukaĩ irio gĩtũigua gũgĩgĩtuĩka ro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwe mwathi nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Jehova Jireh mũhotanĩri bara bendera itũ ĩrĩ igũrũ nĩtũhotanĩire mwathi rero tũrĩ atoria kũna thũ citũ ikĩgega cieciragia nĩtwahuka nĩwe mwathi nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania mwathi wakwa ũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũrĩrĩ rwaku hema-inĩ ciaku ndũrenjaraga ũguo ndũrendokoretio nĩwe mwathi nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Praise God, church. Kila mtu asimame. Simama kwa miguu yako miwili tafadhali. Bwana asifiwe. Tuibe. Afande ukenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Afande ukenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Gwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha
naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe deremo, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe. Ona wale kiawera nyoge kirodope. Ona wale kiawera nyoge kirodope. naiwe shangwe, naiwe kusifu, Naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe. Uria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Uria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Orando makerera kameka wega, Uria guothe Jesu athiaga ekaga wega. orando marerwa akamahonia, Uria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Uria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Ibeni kwa furaha, Bwana Yesu ametuletea uzima tele. Ibeni kwa furaha, Bwana Yesu ametuletea. Ibeni kwa shangwe, Bwana Yesu ametuletea uzima tele. Ibeni kwa shangwe, Bwana Yesu ametuletea ushindi. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, sababu ni mwema. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, sababu ni mwema. Rukia Bwana, rukia Bwana, rukia, sababu ni mwema. Pigia Bwana rukia Bwana rukia, sababu ni mwema. Tusifu Bwana, tusifu Bwana, tusifu, sababu ni mwema. Bwana tusifu Bwana tusifu, sababu ni mwema. Sai mwathani wa thelu, tutiare minanga raria, marakara matana kinya, twaheria kararina orami. Sai mwathani wa thelu, thina mathiete guthia, twambate na mwiri wa roho. Galilaya Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Hata wewe waweza kutembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Yesu alitembea Juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. hata wewe naweza kutembea juu ya maji kwa uwezo wa Yesu. Alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Haya Bwana alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Hata wewe mama waweza kutembea juu ya maji kwa uwezo wa Yesu. Alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana. Haleluya. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Hallelujah. Tuku welcome our elder. Nido wa manirira. Welcome our able elder. Thank you.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mũrĩega? Ngeithia ũguo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩkĩo atũkinyĩtie haha tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku, na tũthiĩ na mbere na kũmwambararia na kũgoca rĩtwa rĩake. Njĩtagwo Eldarea Mũgũre wa Gĩtonga. Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ nĩ ahonoketie na akahe thayũ na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Twĩna maũndũ maigana ũna tũranĩrĩra ũmũthĩ, tondũ nĩ maranĩrĩrwo district ciothe marĩa makoniĩ kanitha na parish itũ, na tũranĩrĩra kũrĩa guothe district icemanĩtie. Ndĩrenda kwambĩrĩria na kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte nĩgetha tũgwatanĩre ũmũthĩ, tũinĩre Mwathani witũ, tũigue kiugo gĩake. Koguo ũigue nĩ wagĩrĩire gũkorwo harĩa ũrĩ na Ngai nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai nĩ akwendete. Okorwo ndũrĩ ũramũgeithia, no mũhe smile. God bless you. Ndĩrenda kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ citũ o kũrĩa marĩ, o nao nĩ twamanyita ũgeni magĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na kũigua kiugo gĩake. Ona inyuo kũrĩa mũrĩ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na Ngai amũrathime na mwĩke wega. No tũkorwo twĩna ageni angĩ matũcereire ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ twĩna Peniel district nĩo marĩ na home church gũkũ ũmũthĩ, no nĩ tũramenya atĩ kũrĩ andũ angĩ matarĩ a Peniel. Ũngĩkorwo ndũrĩ wa Peniel district nĩ tũrakũria ũrũgame tũkũ appreciate nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ. O harĩa ũrĩ ũrũgame. Thengiũ mũno ma appreciate. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Na mũngĩkorwo mũthomaga kũngĩ mũtware ngeithi citũ Sunday mwacoka kũrĩa mũthomaga. Na acio angĩ mangĩkorwo nĩ a district ingĩ mokire kũhoya na ithuĩ, mũigue mwĩ karibu sana district-inĩ ya Peniel na kanitha ũyũ wa Mwathani tũkĩgoca hamwe. Ũhoro ũcio ũngĩ ndĩrenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ nĩ mwana witũ twendete mũno, Martha Wanjikũ wa Warũgũrũ, nĩ mũmũĩ aingĩ anyu. Nĩwe mũhunjia witũ wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na kũheana ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai akũhete. Tũmũhũrĩre rũhĩ tũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ. Ndĩrenda kũnyita arĩa maratongoria ũmũthĩ na kũma appreciate o nao. Peniel district nĩ tũmahũrĩre rũhĩ o nao, nĩ mũratũtwarithia wega. Manĩrĩra macio mangĩ twĩnamo marĩ ta ũyũ marĩa twĩrĩtwo twanĩrĩre ũmũthĩ. Gĩkundi kĩrĩa gĩgatũtongoria next Sunday nĩ Baraka district, nĩo magakorwo makĩ-program next Sunday. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩ kwĩna leaders seminar ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ mweri 29 wa 11 thaa 3 cia kĩroko gũkũ kanitha-inĩ. Koguo arĩa othe marathurirwo, atongoria othe marathurirwo this time mwaka wa 2025-2026 nĩ marorio magoka nĩgetha mathomithio in that seminar na makomissionwo kana maingĩrio wĩra-inĩ. Koguo kĩu nĩ kĩmenyithia kĩa all the leaders. Kũrĩ na girls mentorship seminar kana seminar ya airĩtu, and especially a grade 6, 7, 8 and 9, na nĩ mareyandĩkithia na igana rĩmwe kũrĩa gwa secretary mweri 25 wa November. Ĩyo nĩ Jumaine ĩno ĩroka mweri 25 thaa ngwĩciria no kĩroko-inĩ, kuma kĩroko-inĩ thaa 2 matiheanĩte time haha. Koguo all girls a grade 6, 7, 8, 9 aciari nĩ maraigua na mwĩre acio angĩ matarĩ gũkũ. Nĩ tũgakorwo na seminar ya airĩtu aitũ acio mara transit
kuma grade 1 to grade 7 to 6 to 7 to 8 to 9 nĩ ũndũ wa nginya arĩa magũgĩthiĩ nginya grade 10. Nĩ gũgakorwo na men catechism classes, kana nĩ gũkoragwo na men catechism classes kana irathi cia arũme arĩa maraingĩrio kanitha-inĩ o Jumatano kuma thaa 12:30 hwaĩ-inĩ nginya thaa 1:30. Nĩrĩo arũme othe arĩa marathiĩ irathi maracemania Jumatano kuma thaa 12:30 nginya thaa 1:30. Nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa atimia othe a Women's Guild mũthenya wa Friday kana Jumaa thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ. Mũcemanio ũcio wĩtĩtwo nĩ mũtungatĩri witũ wa parish, kwoguo members othe nĩ marorio maka-attend without fail na moke meyohete itambaya ciao. Mũthenya wa Friday mweri 28 kuma thaa 8 cia mũthenya. Church school onayo nĩ ĩroria aciari marekererie ciana ciao mũthenya wa rũciũ Monday nĩ ũndũ wa program ya kwĩruta ũhoro wa Sunday school ka church school Sunday. Kwoguo ciana nĩ irorio ikarekererio kuma rũciũ kuma thaa 8 nginya thaa 10 nĩgetha mahote gwĩka practice nĩ ũndũ wa church school Sunday. Mahoya ma district marĩ o kũrĩa andũ manĩrĩire maũndi kũmathiĩ through district nĩ ciũĩ ũrĩa ciabangire nĩ ũndũ wa next Friday. Ũhoro ũcio ũngĩ ngwenda kwanĩrĩra nĩ ũhoro ũcio ndathoma haha wa leaders seminar, na nĩ ngũthoma marũa maya atĩ leaders seminar and commissioning, ngũmathoma na gĩthũngũ o ũrĩa mandĩkĩtwo. Praise the Lord. This is to inform you that there will be a leaders seminar and commissioning on 29th November 2025 at 9 a.m. The venue will be at PCA Karatina Church. The following is the list of names of the leaders elected to serve in the year 2025-2026. Notice is hereby given to all concerned that if any one of you have any objection to the attached leaders, you should convey your objection to the clerk session. Rĩrĩ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩrĩ ithoma rĩa kerĩ mweri 23 November 2025, na marũa maya matũmĩtwo nĩ session clerk witũ wa Karatina Parish, Elder Esther Wang'ombe. Ngwamba gũthoma the parish leaders a 2025-2026. Ĩno nĩyo twĩtaga wabici ya parish, ĩtongoragio nĩ mũtungatĩri witũ kana the parish minister Reverend Wilson Maina Mwehu, session clerk Elder Esther Murigo Wang'ombe, treasurer Elder Moses Kuria Gathura, financier Elder Timothy Muteithia Nyuguto na pairing Elder Simon Getheji Wahome. Then twina wabici ya Karatina PCA kana the local church, twina chairperson Elder Ann Wagoi Mwangi, the registrar Elder Hezekiel Masharia Gishuhe, and the treasurer Caroline Wajogo Waroi. Ndigũthoma mama kanitha mau mangĩ, thiĩ Karatina, the groups, Women's Guild, chairperson Pauline Wamushi Kafoga, secretary Masegare, treasurer Josephine Mudhoni, vice chairperson Lilian Karemi na vice secretary Mase Wairimu. PSMF chairperson Morris Muriuki Mwangi, secretary John Masharia Watere, treasurer Jediel Misheni, vice chairperson John Mukunya, vice secretary Eutychus Mutahi na vice treasurer James Gary. Church school chairperson Caroline Kaida Kagoro, secretary Lois Wajiko Kimani, treasurer Edith Gema, vice chairperson Joyce Mudhoni Bogo, vice secretary Rose Wagare Mwangi na organizer Gladys Joge. JPLC chairperson Lilian Gathoni, secretary Beatrice Kafogoro, treasurer Peter Kimani,
Vice Chairperson Margaret Muya, and Vice Secretary Elizabeth Maina. Boys and Girls Brigade, Chairperson Margaret Warega Mureithi, Secretary Gladys Muthoni Joge, Treasurer Jennifer Muthoni Marife, Vice Chairperson Nancy Waboi Mwangi, Vice Secretary Nancy Wajiro Maina. Education, Chairperson Esther Waboi Jogu, Secretary Elijah Wabogo Wajohi, Treasurer Caroline Wajiko Mwangi, Vice Chairperson Nancy Wagoi Wanyeki, Vice Secretary Jamlek Mwangi Wajiro. Evangelism Chairperson Susan Nyawera Karuki, Secretary Mase Masharia, Treasurer Susan Kanana, Vice Chairperson Mase Joki na Vice Secretary Redia Wamoyo. Health Committee Chairperson Lilian Nyawera Maina, Secretary Monica Joki Wamae, Treasurer Winnie Wajogo Kafoga, Vice Chairperson Zarifa Wairimo Mwangi, and Vice Secretary Mere Wagoi Masharia. Youth Fellowship Chairperson Sarah Jerry Karago, Secretary Joan Kageni, Treasurer Naomi Mobi Wajiro, Vice Chairperson Job Harrison, and Vice Secretary Evans Derito Getoga. Finally, to our deacons, aria maguserve 2025-2026, twina Utugi District, Mere Mirori, Jane Helen Wajiko, Nancy Waboi Mwangi, and Penina Mwangi. Bethlehem District, Edith Gema Masharia, Ann Nyambura Mutahi, Mase Wakene Mwangi, and Susan Mwangi. Neema District, Priscilla Wajira, Zarifa Wairimo, Regina Wairimo, and Esther Keiro. Baraka District, Josephine Muthoni Mureithi, Millicent Gema Kagema, Nancy Wagare Wajohi. Macedonia District, Mase Duta Gare, Jane Waithira Chege, Virginia Joki Munene, Sarah Jerry Mushemi. Shunem District, Sharon Waheto, Helen Wajiro Kemodo, Martha Jogona, Joel Derefa, and Charles Wabogo. Tumaini District, Judepes Cairo, John Kimaro, Charity Wairimo Gateya, and Grades Dumia. Emmanuel District, Nancy Wajiro Maina, Lilian Karemi, Susan Kanana, and Esther Rohio. Jordan District, Jane Waboi Morioki, Elizabeth Moreithi, Esther Machine, Rose Moshiri, and Catherine Mobi. Peniel District, Caroline Karioki, Caroline Karori, John Masharia Watere, Pascaline Maina, and Evelyn Karori. Ebenezer District, Ares Morigo Mureithi, Veronica Maina, Winnie Wairimo Kemani. Sharon District, Mase Wairimo, Ann Wabu, Nere Morioki, Peter Kemani, and Jamrek Mwangi. Finally, Jerusalem District, Isaac John Kehio, Caroline Wajogo Waroe, Mere Wamoyo Morage, and Ares Mombi. Mau nimo maritwa maria maroya wira mweri 29 guku kanitha-ini. God bless you nĩ ũndũ wa your patience na gũthikĩrĩria. Praise God, church. No, nĩ hĩndĩ ya kũhoithĩria ciana. Mother, our preacher, is doing it. All the children, tafadhali. Ciana ciothe nĩ ciũke haha. Na yuthi, Jesu nĩenda ciana ciothe. Ona yuthi nĩ twĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria haha.
Watoto, habari yenu? Hamko wazuri. Habari yenu tena? Kuna mko wazuri. Youth, habari zenyu? Saseni. Hata youth hawayuko poa. Watoto, habari? Mko wazuri? Youth, mko wazuri? Mimi naitwa Martha na ningetaka mtu mwenye atatuongoza na Apostles' Creed. Nani atatuongoza na Apostles' Creed? Who will lead us with the Apostles' Creed? Na Kikuyu. No, gututongoria. Mtu mmoja. Mtu mmoja. Ama nichague? Nichague? Can I choose one person? Joe, kuja, ni wewe utatuongoza leo. Mwathani agocwo. Okay, nitukuga itikio. Nijitikitie roho Ngai mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na angĩtĩtie Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩakauma kuo, oke acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩkĩtie roho mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatheriko, naguo ũiguano andũ arĩa atheru, nakuo kũrũa kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Tumpigie makofi. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako jioni asubuhi ya leo tukisema ni asanti, manake wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Asanti kwa hawa watoto ambao wamekuja mbele yako Baba. Protect them because Lord you are mighty, you are worthy of all the praises and honor, my Redeemer, my God. This is the future generation, my Redeemer, my God. May you impact them with your knowledge, may you impact them with your wisdom, my Redeemer, my God. Njĩra-inĩ ciothe iria makũgera Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana nao Mwathani Ngai. Ona yuthi magĩethaga mawĩra Ngai, arĩa matarĩ mararĩkia cukuru Ngai, nĩtwahoya ũmagitagĩre Ngai, nĩgetha ũthianagie nao Ngai, nigetha kanitha wa rũciũ Ngai ndũkage andũ agũka gũ-serve in the mighty name of Jesus Christ. Marĩ holiday no ya December Ngai, holiday nĩ nene na nĩ koragwo na mogwati Ngai, ĩtĩkĩra kũmathara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe wĩ haha Ngai akũgerera thĩna in the mighty name of Jesus Christ. Gũtirĩ mwana ona ũmwe ũrĩ haha Ngai akũgerera sicknesses in the mighty name of Jesus Christ. Ona yuthi arĩa marathi mawĩra-inĩ Ngai, arĩa mena mawĩra Ngai, ĩtĩkĩra kũtheremia biacara ciao Ngai, arĩa marathi mawĩra-inĩ Ngai, ĩtĩkĩra kũmongerera hinya Mwathani, arĩa matarĩ na mawĩra Ngai, ĩtĩkĩra mahe mawĩra tondũ wewe Ngai mũheani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona twana tũrĩa tũtarĩ tũrataũkwo atĩ Ngai wewe Ngai Mwathani, ĩtĩkĩra kũtũmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Usituache Baba, lakini utuongoze Baba, katika ule muovu anapokuja kutuiba Baba, tunakuomba ya kwamba ni ugutudhara na ni ugutuprotect with the blood of Jesus Christ. We are blessed, we are the blessed generation, my Redeemer, my God. May you impact us with your wisdom and knowledge, my Redeemer, my God. Tutigathie in other ways, my Redeemer, my God. Let us follow the way that you have given unto us. It is in the mighty name of Jesus Christ we pray and believe. Thank you so much. Pigie watoto makofi wakiketi. Haya, umuthi tutirathi Sunday school ciana. Children, we are not going to the Sunday school. Please get seated. Thank you, thank you. We clap for them as they sit. Next, nĩ mathomo maitũ. Our readings, marĩa marauma thĩinĩ wa, the first reading is coming from the book of Atirĩrĩri bũrũri nĩyo Judges. Atirĩrĩri bũrũri 8 from verses 22 to 27. We shall be led by Edith Gadoni. Then our second reading is coming from the book of Luke, chapter 22, verses 54
to 62 led by Caroline Kariuki. Welcome our reader. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa no ide thingĩma ngahonoka na ngenda Jesu ndĩrenda tũthome ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 8 tũrutie 22 nginya 27. Atirĩrĩri bũrũri 8 22 to 27. Ontuonete no tũtwarane. Hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli magĩkĩra Gideoni atĩrĩ, tũthamakĩre ona mũrũguo hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli magĩkĩra Gideoni atĩrĩ, tũthamakĩre ona mũrũguo agatũthamakĩra ona mũrũ wa mũrũguo onake, nĩgũkorwo nĩũtũhonoketie ũgatũruta moko-inĩ ma Midiani. Nake Gideoni agĩkĩmera atĩrĩ, ndikũmũthamakĩra niĩ ona kana mũrũ wakwa amũthamakĩre, Jehova nowe ũrĩmũthamakĩra. Nake Gideoni agĩcoka akĩmera atĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ngwenda kũmũhoya, naguo nĩ ũyũ, atĩ o mũndũ wanyu ahe icũhĩ cia matũ iria atahire. Ahe icũhĩ cia matũ iria atahire, nĩ ũndũ thũ ciao ciarĩ na icũhĩ cia matũ cia thahabu, nĩgũkorwo ciarĩ Aushumari 25. Nao magĩcokia, nĩtũgũcineana tũtekũrega ona hanini. Nao magĩkĩara nguo thĩ, na andũ othe mũndũ o mũndũ wao agĩikia ho icũhĩ ciake cia matũ iria atahĩte. 26. Nacio icũhĩ icio cia matũ cia thahabu iria etirie ciarĩ cia shekeli 1,700 cia thahabu igĩthimwo, thengia mĩnyamũ ĩrĩa ĩhacĩte o ta mweri, ona mathaga macunjurĩtio hamwe na nguo cia rangi wa zambarau iria athamaki a Midiani makorirwo mekĩrĩte, ona thengia mĩnyororo ĩrĩa yarĩ ngingo cia ngamĩra ciao. 27 ya kũrĩkia. Nake Gideoni agĩthondeka ebodi akĩmĩiga itũũra-inĩ rĩake, narĩo nĩrĩo Ofira. Nao Aisiraeli makĩrĩria mũno kũmĩrũmĩrĩra, nayo ĩkĩaya kũhenereria Gideoni ona nyũmba yake maagane. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Toguo maigua ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Luka 22 kũrutia mũhari wa 54 nginya 62. Luka 22 verse 54 to 62. Na niĩ ngũmũthomera, rĩtwa nĩ Caroline wa Kariuki, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nao makĩmũnyita, makĩmũruta hau, makĩmũtwara kwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, nowe Petero akĩmũrũmĩrĩra arĩ haraya. Nao marĩkia gwakia mwaki o nja gatagatĩ na gũikara thĩ hamwe, Petero nake agĩikara thĩ hamwe harĩ o. Na ndungata ĩmwe ya mũirĩtu ĩkĩmuona aikarĩte ũtheri-inĩ, ĩkĩmũrora wega, ĩkiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ onake oima hamwe na mũndũ ũcio. Nowe agĩkana akiuga atĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ndimũĩ. Na kahinda kanini gathira, mũndũ ũngĩ akĩmwona
akiuga atĩrĩ we nawe ũrĩ ũmwe wao. Nake Petro akiuga atĩrĩ mũndũ ũyũ ndirĩ wao niĩ. Na ta ihinda rĩa thaa ĩmwe rĩathira, mũndũ ũngĩ nake akiuga agwatĩirie atĩrĩ ti-itherũ mũndũ ũyũ nake oima na mũndũ ũcio, amu nĩ Mũgalili. Nowe Petro akiuga atĩrĩ mũndũ ũyũ ndiũĩ ũrĩa ũkuuga. Na kahinda kau o aikaragia-rĩ, ngũkũ ĩkĩgamba, nake Mwathani akĩhũgũra akĩrora Petro. Nake Petro akĩririkana ũhoro ũcio wa Mwathani o ũrĩa ekũmwĩrĩte atĩ ngũkũ ĩtanagamba o ta ũtukũ ũyũ ũrĩkorwo ũnganĩte maita matatũ, agĩkiumagara akĩrĩra mũno. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Tumahũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũthoma wega. Nĩguo kũharĩrĩria ngoro citũ, tũkũrũgama na igũrũ nĩ ũndũ wa kiugo, tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 66 ici njerũ na 55 iria ngũrũ. Gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ-ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kuma kĩroko nginya thaa ici tũgĩikara kũigua kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra kũhũthĩra na njĩra ya ũnene Ngai. In the mighty name of Jesus Christ we pray and believe. Amen. Tũroikara thĩ. Kabla tuanze, kamũira twambĩtie, nĩ ngwenda kũmũ-request maũndũ merĩ. Ngwenda kũmũ-request arĩa mena kũrĩa thutha biũ metĩkĩre gũkuhĩrĩria haha mbere hanini nĩgetha twĩkĩrane hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Arĩa mena kũrĩa maetĩkĩre gũkuhĩrĩria nĩgetha twĩkĩrane hinya rũgendo-inĩ rũrũ. My second request, nĩ ngwenda kũ-request keyboardist na drummist nĩ tũkũina mũno maikare meset. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Ha marĩtwa njĩtagwo Martha Wanjikũ wa Rũgũrũ, ndĩ ũmwe wanyu PCA Karatina, ngoragwo wa Jordan District. Ũmũthĩ Ngai akiuga tũgĩ fellowship na Peniel District. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ.
gacokeria kanitha ngatho nĩ kũhe kanya gaka. Taito yakwa ya ũmũthĩ ndageria kũmĩkĩra Gĩkũyũ section na yarega biũ, no we no ũmĩkĩre in Gĩkũyũ section. Taito yakwa nĩ The Constant God, Ngai ũrĩa constant. Nĩ mwanyita hau? The Constant God, Ngai ũrĩa constant. Mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tũkoragwo na moments of victory, nĩ tũkoragwo na kũrĩa tũrathiĩ bara na tũkahotana. Bara to mũhaka ikorwo physical, no ikorwo bara ya mĩrimũ, no ikorwo bara ya poverty, no ikorwo bara nĩ nyingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. No nĩ tũthiaga thĩinĩ wa bara icio na tũgakorwo victorious. Na kamũira nyenjetie ndĩrenda kũria kĩũria o kĩmwe. Peniel nĩ kĩ? What is Peniel? In your own understanding, elder, what is Peniel? Yani niro after harĩa Jakubu agianire na mũraika. Okay. Niĩ ndĩna ajenge, no ĩna ajenge, isipokuwa hiyo ya elder, no ĩna ajenge. Ko ĩna ajenge guoko igũrũ. Niĩ ndĩna anja. Peniel nĩ rĩtwa, kana tiguo? Peniel nĩ rĩtwa, na Peniel nĩ district. Ithe tiguo? Kana nĩ ndahĩtia? Ĩno ti district ya Peniel? Nĩyo? Peniel nĩ district na Peniel nĩ rĩtwa. Na ũrĩa elder atwĩra, district ĩno yanĩmirwo harĩa Jakubu athire akĩng'ang'ana na mũraika, agĩũka agĩtuĩka wa kũhotana. Nĩkĩo Peniel yatuĩkire kũnĩmwo after that. Na ndiĩ nĩkĩ tũrahana ta twĩna heho mũno, na ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya home church, nĩ hĩndĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkena tondũ tũrĩ united once again. No me tũcemanagia kanitha rĩrĩa full, thaa ici nĩ tũronana mũndũ o mũndũ, thaa ici nĩ tũramenya ũyũ nĩ nyina ng'ania, ona ndiĩrĩga kũmuona. Ndiũĩ nĩkĩ tũhana ta andũ mamakĩte, kaĩ mũmakĩte? Nĩkĩ kĩũru? Kwĩna heho? Ndĩraria ũhoro wa Peniel, no taito yakwa nĩ The Constant God, Ngai ũrĩa ũtacenjagia hĩndĩ ona hĩndĩ. Na nĩ ndanjia ndamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthiaga bara-inĩ tũgacoka tũgakorwo andũ victorious. Ngai agatũteithia atĩrĩrĩ, twathiĩ bara-inĩ icio onokorwo tũkuma na kĩrema onokorwo tũkuma tũrĩ andũ drained, bora nĩ tũkuma bara-inĩ ĩyo. Na ngĩũka haha Peniel Peniel nĩ ũthiũ wa Ngai. Peniel ĩramaanisha ũthiũ wa Ngai. Nĩ harĩa Jakubu athire akĩng'ang'ana na mũraika ũtukũ, akĩng'ang'ana nake nginya akiuma. Na haha Peniel ĩna places inya. Na place ya mbere nĩ a place of struggle. Na Gĩkũyũ nĩ gĩathiĩ. No nĩ handũ ha kũng'ang'ana. A place of kũng'ang'ana. Mũtikamake ũmũthĩ nĩ Gen Z aramũhunjĩria. Koguo Gĩkũyũ ona gĩakorwo kĩrĩ no nĩ mũkũ understand. A place of struggle. Harĩa Jakubu athire akĩng'ang'ana na mũraika, akiuma arĩ victorious. Praise the name of the living God. Ndĩraria ũhoro wa a God who is constant. Ngai ũrĩa ũtacenjagia rĩ kana rĩ. Jakubu rĩrĩa athire akĩng'ang'ana na mũraika ĩyo nĩ a place of struggle. Ithuĩ twĩ Peniel, twĩ handũ tũrang'ang'ana na maũndũ tofauti. Twĩ handũ tũrang'ang'ana na mathĩna, sicknesses ingĩ citaramenyekana ciraumana nako. No Peniel nĩ a place of struggle. Koguo kowe ndũra struggle ndũrĩ ũrakinya Peniel. Nĩ sawa. Place ya kerĩ nĩ a place of breaking. Handũ ha kũbunjĩka ngoro.
niĩ ndĩreciria nĩ handũ mũndũ abunjĩkaga ngoro, to mũhaka ũbunjĩke physically, no ũbunjĩke ngoro. Rĩrĩa twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũgũbunjĩkanga ngoro in times and times. Praise the name of the living God. Jakubu rĩrĩa ang'ang'anaga na mũraika hip yake ĩgĩbunjĩka, na aumire hau agĩthiaga akĩlimpaga, na Gĩkũyũ mugaga atĩa? Agĩthuaga, aumire hau agĩthuaga. Na place ya mbere mũtikariganĩrwo ndauga it was a place of struggle. Place ĩno ya kerĩ nĩ a place of breaking, handũ mũgũbunjĩkanga biũ. Ndikana nĩ mũraget ũrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, twĩ Peniel thaa ici, na ndĩrauga Peniel no mũhaka tũng'ang'ane na kĩrĩa twĩ nakĩo. Atĩ mathĩna nĩ maya nĩ moka, no mũhaka tũng'ang'ane. Mĩrimũ nĩ ĩno yoka, no mũhaka tũng'ang'ane. Ngacoka ngauga nĩ a place of breaking, a place handũ tũgũbunjĩkanga ngoro. Atĩ ũraugaga atĩ mũrata wakwa ndũgĩũke ũndeithĩrĩrie na kaũndũ fulani. Akauga ndingĩhota gũgũteithĩrĩria tondũ nĩ ndĩrekire kĩna na kĩna. Nĩ tũgũbunjĩkanga ngoro. Tũrĩ o hamwe? Ndĩrona ta tũtarĩ hamwe, no sawa. Place ya gatatũ nĩ a place of naming, handũ ha Gĩkũyũ nĩ kĩora marĩtwa. A place of naming. Jakubu akiuma Peniel, ndaumire arĩ Jakubu, aumire agĩtagwo Israel. Ndikana nĩ mũrona ũguo? Ndaumire agĩtagwo Jakubu, aumire agĩtagwo Israel. Bara ĩno nĩ nditũ, bara ĩno ya mũtũrĩre ĩkoragwo ĩ nditũ mũno, na rĩmwe nĩ tũgacenjerio rĩtwa, tũtigage gwĩtwo Jakubu, twĩtwo Israel. Tondũ rĩa mbere nĩ twang'ang'ana na nĩ twang'ang'anaga biũ, twabunjĩkanga biũ, no tũgacenjerio rĩtwa, tũkarega gwĩtwo Jakubu, tũgetwo Israel. Na Israel nĩ mũramenya yatuĩkire bũrũri. Nĩ mũtiramenya ũguo? Israel, it became a nation. Haya, na place ya kana nĩ a place of marking. Place of marking. Ndĩrageria kũrehe Gĩkũyũ in mind, no nĩ ĩrarega. No, it's a place of marking. Tauga ya mbere nĩ kũng'ang'ana, ya kerĩ nĩ gũbunjĩkanga, na ya gatatũ nĩ naming, na ya kana ni a place of marking. Jakubu rĩrĩa ang'ang'anaga na mũraika akĩbunjĩka rũbaru rwake agĩthiaga agĩthuaga kĩrema kĩu gĩkoragwo ho, nĩ gĩa gũkũririkania atĩrĩrĩ, bara nĩ warũire na ũgĩbunjĩkanga, no you came back victorious. Nginya hau tũrĩ hamwe? Angĩkorwo tũrĩ hamwe ndĩrenda kũmwĩra atĩ Peniel, it is the foundation ya this sermon. Nĩkĩo ndanjia na Peniel. Peniel nĩwe mũthingi wa sermon ĩno. Ndĩrenda rĩu tume hau Peniel, tũthiĩ nginya kwĩ Gideon. Na kũmwĩra tũkinyĩire Gideon, ndĩrenda kũmũtwara kũrĩ ciana cia Isiraeli, o kũrĩa kwarĩ Egypt, kũrĩa mathiaga Farao akameka maũru. Ngai agĩtũma Musa amarute kũu. Musa unfortunately ndakinyire the land of Canaan, agĩthiĩ akĩhe Joshua, akĩmwĩra wetwara ciana cia Isiraeli, na hau mbere magĩtwarwo Canaan, magĩgĩkinya Canaan. No ciana cia Isiraeli cikĩriganĩrwo Ngai ũrĩa amarutire Egypt, cikĩriganĩrwo Ngai ũrĩa wamarutire kũrĩa gwa Farao. Na haha niho turoka turona rĩrĩa Joshua akuire, ndatigire mũndũ ona ũmwe, ndatigire kana wa gũtongoria ciana cia Isiraeli. Na haha niho turona atirĩrĩri bũrũri niho marokĩra, na marĩ aingĩ, no wa mũico nĩgetha Gideon yoke etagwo Deborah, arĩ mũtumia strong woman, etagwo Deborah. Nĩ acoketie andũ kũrĩ Ngai, no o ta ũrĩa njugire, human beings are forgetful. Na ndĩna
ingĩũka hau ngũrie rĩtwa rĩakwa nĩ ũriganĩirwo. Human beings are nĩ mũkũnjokeria rĩu ona ndikũmũthaitha rĩngĩ nĩ mũkũnjokeria na tondũ kwĩna mwarimũ atwĩraga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩrathomaga kwĩna njege mama njege nĩ ndũĩ njege nĩ porcupine njege nĩ porcupine ciarĩ handũ season yarĩ a very cold season na either njege cingĩikaranirie ciheane ũrugarĩ kana njege cikare mũndũ o gwake cikue nĩ either tũikare hamwe tũheane ũrugarĩ kana ithuothe tũkue koguo no mũhaka tũikare ta njege tũrĩ hamwe aya ndiramwĩta njege ndĩrauga no mũhaka tũikare ta njege yani tweko example ya njege koguo niĩ ndĩ haha niĩ ngiuga kĩndũ ndiũĩ kana nĩ mũranjigua no ndakĩmũria nĩguo mũkauga at least nĩ ngũmenya tũrĩ hamwe nĩguo bas haya nĩtuoka rĩu tuona Debora nĩ atuĩka mũndũ wa kweherera gĩtĩ na Gideon nĩ atuĩka mũndũ wa gũcagũrwo no kamũira tuonete Gideon agĩcagũrwo arĩmi a kahũa guoko igũrũ ko nĩ ũrĩmaga kahũa guoko igũrũ amen nĩrona several thaa ici kahũa nĩ keru kana ti keru nĩ keru nĩ mũratua kahũa kana nĩ mwarekereirie kahũa no mũratua kahũa kau ithe gatikoragwo na tũgunyũ tũu twĩtagwo atĩa niĩ ndikoragwo mũrĩmi wa kahũa koguo niĩ ndiũĩ tũgunyũ twĩtagwo atĩa kana nĩ ndũ ĩninaga kahũa ihenya mũno nĩ thigiriri mũthigiriri nderwo ũcio nĩguo ninaga kahũa biũ ndarehe kahũa na Gideon ndiũĩ kana nĩ njũĩ mũrarigwo rĩu kahũa na Gideon marainganagĩra nĩkũ kahũa na Gideon kahũa thaa ici nĩko karatuo na tiga nĩ this time around tũtanona ta kwaura biũ season icio ingĩ nĩ kuraga gĩa biũ na mũrĩmi wa kahũa ndagaga gũtua kahũa kana kwaura nĩ mugaga kahũa nĩ gaikare mũgũnda ithe mũtituithagia kahũa ona mwakira nĩ njũĩ ũguo nĩguo mwĩkaga maĩcũcũ nĩ mũrĩmi wa kahũa ona kũngiura rĩu tũrauga nĩ hĩndĩ tũkomete biũ cikũ kahũa no mũhaka gatuo wethaga gũtwarwo thaa 10 kahũa no mũhaka gatuo ndoka rĩu tume kahũa-inĩ nĩ ngũmwĩra kũrĩa kahũa na Gideon marainganagĩra Gideon arĩ mkulima no yarĩmaga grapes wine press grapes ndiũrĩa grapes ĩtagwo na Gĩkũyũ arĩmaga grapes na rĩrĩa arĩmaga grapes ehithĩte kũndũ mũgũnda-inĩ rĩu ndenda arĩmi othe arĩa onokorwo ndũhandaga kahũa mboga kĩrĩa ũhandaga onokorwo ndũrĩ wahanda kĩndũ I know you know a setup of a garden ndĩrenda tume kanitha no ti kuma physically meciria tume kanitha tũthiĩ mũgũnda-inĩ nĩ twakinya mũgũnda-inĩ aya nĩ tuoe mathaga maitũ tuoe theci banga o kĩrĩa kĩhitajĩkaga mũgũnda tiga no hanini nĩ ingĩoka na gumboot for a very good demonstration no rĩu nĩ twakinya mũgũnda nĩ tuona twĩna njembe nĩ kũrĩma tũrarĩma tũkĩrutaga ria tũrarĩmĩra mbembe thaa ici thĩ ti mbembe nĩ ciarĩmĩirwo kana nĩcio cirarĩmĩrwo rĩu tũrarĩma tũkĩrutaga ria tũgĩkĩraga ria kũndũ rĩtabatiĩ tũgĩtea ria kana ria rĩkũrĩo nĩ ng'ombe baadaye arabu nĩ twarĩma ũguo wothe tũcoke mĩciĩ-inĩ rĩu tũcoke kanitha
tuikare oguo muikarite pose, tuikare oguo pose. Ta imagine ugicoka gwaku mugunda after the plants have grown, after rĩu kahũa ithe ti keru mũno, ucoke mugunda ukore kahũa gaku nĩ gatuirwo. Wĩ kanitha, kahũa gaku gatuagirwo wothe gũtirĩ ona kĩ kana kĩ ũtigĩirio. Ũngĩigua atĩa wĩ ta mũrĩmi? Na ndakwĩra tũkwĩka mfano ya njege hinya, tukorwo na hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Mũngĩigua atĩa mũngĩkora kahũa nĩ gatuirwo ũru ithe tiguo? Rĩu tuge tũkũrĩmagĩra mbembe nĩ cirakũrire, ona nĩ wĩrire mũtumia ũngĩ hau, nyina ũrĩa tũauma haha kanitha-inĩ tũthiĩ ngũtwĩre mbembe ithatũ ũthiĩ ũcinĩre ciana kana ũmarugĩre gĩthere, mũcoge mũthiĩ mũkore mbembe gũtirĩ. Mũngĩigua atĩa? Ithe mũtingĩigua ũru? Mũngĩigua mwabunjĩkanga ngoro? Ona hau nĩho mũndũ anjagia kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩrekagĩra ũũ wĩra? Ithe tima? Sasa ndĩrenda kũmũcokia kwĩ Gideon. Gideon arĩ mkulima na agĩethwo nĩ Ngai arĩmagĩra grapes ciake, na mehithaga kũrĩa mũrĩma-inĩ tondũ nĩ manyarirĩtwo mũno nĩ andũ metagwo Midianites. Aya nĩo mokaga Gideon meka wĩra, aya nĩo magethaga, na marĩ andũ marĩ na hinya mũno. Angĩkorwo Israeli yarĩ jeshi nene, Midianites Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, Midianites marĩ andũ marĩ na hinya mũno. Ciana cia Israeli ciamonaga cigathiĩ mĩrĩma-inĩ cikehitha kũu. Nginya hau twĩ hamwe? Haya, if you are happy and you know, clap your hands. Kuna watu hawayuko happy. Kwena proverb yugaga atĩrĩrĩ, however long the night is, dawn will break. Nduma ona okorwo nĩ kũritũha, no mũhaka gũgũkĩa. Haleluya. Nĩ gwakĩire mĩthenya ya mĩthenya, na Gideon agĩũka akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, uma tiga gũtuĩka mkulima rĩngĩ, ũka nĩgetha ũthiĩ ũtongorie ciana cia Israeli mbara-inĩ ya Midianite nĩgetha mũhote kũmacinda. Andũ a Ngai, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũhana tũrũĩ tũingĩ. Tũrũĩ andũ arĩa marĩmaga ndũma ona okorwo ndiũĩ, no divert rũĩ rũu ũrũrorie na kũngĩ. Ithe tiguo? No divert rũĩ rũu ũrũrorie kũndũ kũngĩ. No iria inene, iria rĩa Indian Ocean no ũthiĩ kũrĩ divert? No ũhote? Ndũngĩhota kũrĩ divert. Tũrũĩ tũtũ tũingĩ nĩ ithuĩ. Na rũĩ iria rĩrĩ, iria rĩnene nĩ Ngai. Ithuĩ nĩ tũcenjagia, mĩtũrĩre itũ nĩ ĩcenjagia, no Ngai ndekaga atĩa? I want you to remind you again, God is constant. That is my title. God is constant. Ndoka ndamũtera kũ? Ndamũtera kwĩ Gideon. Gideon rĩrĩa acagũrirwo, akĩrwo ũkĩra ũthiĩ ũtongorie ciana cia Israeli nĩgetha mahote kũcinda mbara. Kwĩna rwĩmbo rwĩnagwo ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngoca. Nĩma tũtiũĩ ũndũ ũngĩ no kũgocaga Jesũ hĩndĩ ciothe, tondũ rĩrĩa ciana cia Israeli ciathire mbara-inĩ
ya Midianite nĩ mahotire, na matia mahotire na arũme 32,000, mahotire na arũme 300. Na arũme acio 300 ti atĩ mathiaga marĩ hamwe, mathire magĩ-separate arũme 100. Nĩ matũtio ũndũ ũngĩ tiga kũgoca Jesu hingo ciothe. Gideon aikaraga o akehera ciana cia Israeli, tũtiũĩ ũndũ ũngĩ tiga kũgoca Jesu hingo ciothe, tondũ Ngai ahũthagĩra kĩndũ kĩnini nĩgetha tũkahota gũthiĩ mbara-inĩ. Gĩkũyũ nĩ kĩrora no sawa. God uses small things so that we may defeat the large forces. Praise the name of the living God. Ngai arenda ũmenye atĩrĩrĩ, mbara ĩno ti yaku, mbara ĩno ti yakwa, nĩ yaku Mwathani. Thũ ciakwa. Arenda ũmenye atĩrĩrĩ, mbara ĩno ti yaku, mbara nĩ ya Mwathani. Mbara nĩ yaũ? Mbara nĩ ya Mwathani. God is constant. Tũrona Ngai ũrĩa warĩ hĩndĩ ya Jakubu, nowe ũyũ wĩ hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ sawa sawa? Ngai nĩko constant. Tũrenda tũmenye Ngai atĩ anyihanyihagia hinya waku nĩgetha hinya wake wonekane. Ngwĩrire twĩna places maita matatũ. Na place ya mbere yuma a place ya kũng'ang'ana. Ithe tiguo? Ngai nĩ akũnyihia hinya waku nĩgetha hinya wake wonekane in the mighty name of Jesus Christ. Ngai agũtũma ũbunjĩkange nĩgetha hinya wake wonekane. Ndiũĩ kana niĩ no mũranyita no tũthiĩ na mbere. Ndenda rĩu tume Oprah. Tuma Oprah kwa Gideon. Tũthiĩ gwĩ Peter. Peter arĩ mũrutwo wa Jesu. Na nĩ matwaranaga na Jesu haha na haha na haha. Magathiĩ mathiaga na Jesu o hamwe. Na gũgĩkinya hĩndĩ kwarĩ na storm. Petero akiona Jesu agĩthiĩ maĩ-inĩ, akĩmũria Jesu, ũrahota atĩa gũthiĩ maĩ-inĩ? Nake Jesu akĩmwĩra ũka. Nake Petero atagwĩciria akiuma boti-inĩ akĩanjia gũthiĩ maĩ-inĩ. Arĩ gatagatĩ akĩririkana ndĩ maĩ-inĩ. Akĩanjia gũ-sink. Ũmũthĩ rĩrĩa ngũkaga mimi nita preach na shosho yangu juni yetu nakaa na yeye sana. Ajũririe atĩrĩrĩ, ona ndigwĩkĩrĩte nguo ĩno, ngwĩkĩrĩte nguo ĩngĩ. Rĩu ngiuma ndamwĩra shosho nĩtũkuonana thaa ingĩ. Ajũria wathiĩ kũ? Ndathiĩ kanitha-inĩ. Ũrekĩra ũguo? Aca. Kaba kanitha yage gũthio no ndũgwĩkĩra ũguo. Thiĩ ũcenjie. Ndacoka, ndetha nguo, ndacenjia. Ndauma hau. Ajũria atĩrĩrĩ, rĩa mbere rĩrĩa ũkumaga ithĩ ndũkwĩrorete gĩcicio-inĩ na wona wĩ smart, nĩkĩ ngwĩrire ũthiĩ ũcenjie wathiĩ wacenjia? Amwĩra tondũ wĩ cũcũ na ndingiuma gũkũ njiguĩte kĩũndũ ũguo. Anjĩra shame on you, conoka mũno. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, conoka mũno. We nĩwe ũrathiĩ kwĩra andũ kiugo kĩa Ngai, koguo you must be confident. Uma na kĩndũ ya kũnjĩra atĩrĩrĩ, cũcũ nĩ njĩkĩrĩte wega, no ĩno nĩ nguo ĩrĩa ndĩracagũrĩte. No we ũthire wacenjia. Niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ta Peter, you must be confident. Haya, anga nĩtũriganĩirwo. Tuma gwa Peter agĩthiĩ akĩgerera maĩ-inĩ. Akinya gatagatĩ akĩmenya ndĩ maĩ-inĩ, akĩanjia gũthinĩkĩra kũu thĩiniĩ. Rekei tũkorwo confident. Tamaka Peter nĩwe arĩ the first human being to walk in water. So Jesu akĩrĩ the son of God. Peter was the first human being to walk
to walk on water. Ndenda gukwira God sees your future, not your failures. Sawa sawa. Peter ni okire akianjia akirwo ni Ngai, nie ni njue ni ukani deny. Ni njue ni ukauga nie nduri wanyona. No Peter akimwira atiriri, aca ndigagukana ri kana ri. No hindi heo riria Jesu okire akinyitwo muiretu ni okire akiuria Petero atiriri, ithe mutirari hamwe na Jesu. Akiuga aca nie tutirari hamwe na Jesu. Agikana Jesu maita matatu. No Jesu ni mwihokeku tondu Johana ni turerwo atiriri, riria ariukire okire agikora disciples ake. Agikora Peter akimuria atiriri, joto ya microphone. Jo ndrenda gugucenjeria ritwa. Sawa. Ndrenda gugwita Petero. Okay. Na riria Jesu ariukire nima. Akorire Petero. Akimuria atiriri, na ni ngukuria. Okay. Petero ni unyendete? Ni ngwendete. Tini urera ni mwathani. Ni Jesu. Petero ni unyendete? Jesu ni ngwendete. Ria mbere, Petero ni unyendete? Ringi ni ngwendete. Maita rita ria keri, Petero ni unyendete? Jesu ni ngwendete. Na Petero riria eugire uguo, erirwo ni Ngai, from today henceforth, we niwe uguchunga kondoo ciakwa. Niwe ugukorwo mutungatiri. Niwe ugutungata ng'ondu ciakwa. Mawira ma Peter ithe mutiramona na hau. Ni mutirona mawira ma Peter na hau mbere, mukithoma na hau mbere ni mukuona mawira ma Peter. Kindu ndirenda kuga ni atiriri, ithuĩ tukoragwo very unstable. Ithuĩ ni tukuona magerio na twage kuririkana ati Ngai ni the God above all. Ithuĩ turi human beings, already ni tugwika mistakes. Peter ni ekire mistake akideny Jesu. Ndinamurekeria rugano rwa Gideon, no ni tugucoka hau. Peter ni ekire a mistake akiuga nie ndikoi. Kwi hindi mathina mokaga tukariganirwo ati kwina Ngai ungihota guturuta mathina-ini macio. Kwi hindi bara ciukaga cinenehete tukariganirwo ati Ngai nowe angihoria mwaki ucio. Hallelujah. Kwena rwimbo rwinirwo kiroko, standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. Ate ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ameni kana tiguo gukoragwo. Ithe ti na ameni. Mwĩna ma. Kana muonaga mwakinya gatagati ni mwakinya gatagati ni mwaga njĩra ĩngĩ mũngĩthiĩ mũkanjia gũthiĩ mũgĩcinkaga kũu thĩinĩ. Stand on the promises of God. Nĩguo Peniel district, stand on the promises of God. God is constant, but we human beings, ithuĩ tukoragwo andu I cannot describe. Ũmũthĩ no ukore Ciku haha mbere akimwĩra Ngai nĩwe njĩra. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga njĩra ya Ngai. Na rũciũ mũthiĩ mũmũkore harĩa mũkarigwo rĩu ũyũ no mũhunjia witũ. No nĩ ndĩrenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, stand on the promises of God. Reki tukorwo andu a kuheanaga hinya rugendo-ini ruru. Niĩ ndĩna very good example. Rĩrĩa ndĩrathomaga ndĩrarĩ na a mom from this district. Arahũragĩra thimũ akanjũria, Ciku ũrĩ o mwega? No wĩnyitĩtie?
na nĩ tũkũmũhũrĩra rũhĩto arĩ o gũkũ but arũgamire nani nginya ndĩrarĩkia cukuru. Reki tũkorwo andũ a kũrũgamaga nangĩ nĩgetha tũrĩkie rũgendo rũrũ. Nĩ tũkũgũa tũkagũa, no ririkaneni atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa warĩ na Jakubu kũrĩa nowe arĩ na Gideoni, na nowe arĩ o na Petero, na nowe arĩ o ũmũthĩ. Ngai ndacenjagia, koguo tũngĩcoka kũrĩ we ndangĩtuona tofauti gũkĩra ũrĩa atuonire twĩ harĩa Peniel. Praise the name of the living God. Ngai ndangĩtuona tũrĩ andũ tofauti, agũtuona we are the same yesterday, today and tomorrow. Tũrĩ hamwe. Haya, rĩtwa rĩakwa nĩ ũ? Rĩtwa rĩakwa nĩ Patience Mwawero. Ithe tiguo? Praise the Lord. Mũthĩ nĩ Patience ũkũmũhunjagĩria. Praise the Lord. Atĩ aca, kwĩna andũ mariganĩirwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Martha. No, tendency ya human being ya mbere nĩ kũriganĩrwo. Peter nĩ ariganĩirwo atĩrĩrĩ, I have a God who changes everything. Petero nĩ ariganĩirwo. Tendency itũ rĩa mbere nĩ tũriganagĩrwo very easily. Iyo ĩngĩ nĩ tũgĩaga na guoya very easily. Guoya nĩ ũtũingagĩra very easily. Kana tiguo? Nĩguo ta thaa ici, there is a friend of mine ahũrĩirwo thimũ twĩ cukuru akĩrwo rĩu ũmũthĩ kwarĩ ona Friday, akĩrwo ona Monday ũkaroka thibitarĩ tondũ nĩ tuona wĩna mũrimũ wa cancer. I'm preaching with her because atwĩkire mũndũ wa kũria rĩu niĩ ndirathomaga o wothe no getha cancer ĩnine. Fear easily. We fear easily. Na imagine on a Monday ona ndarokire kũu nĩ adviceirwo nĩ some other people. Akĩrwo athiĩ ekwo pap smear, athiĩ arorwo kana nĩma. Agĩthiĩ thibitarĩ ya mbere akĩrwo aca ndũrĩ na cancer, ni something else tũrafananisha na cancer. Agĩthiĩ thibitarĩ ya kerĩ akĩrwo aca ndũrĩ na cancer, ni another disease inafanana na cancer. Koguo mwanadamu ni wa kuogopa rahisi sana. Rĩu nĩ anjĩtie kũmaka. Ona nĩ andĩkĩte will, by the way, mani andĩkĩte will, andĩkĩire aciari a very big letter. Tiganeni kũmaka andũ a Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa tũra-serve, he is a constant God. Ndikana nĩ mũramenya ũguo. He is a constant. Become proud after success. Siyo ni another tendency of human being. Tuagĩa kĩndũ tuiguaga something else in us. Yani nĩ ithuĩ like congratulations. Congratulations. Ukaigua ukenete, we become proud. Tukariganĩrwo atĩrĩrĩ, blessing ĩrĩa twĩ nayo yumĩte kũ? Kwĩ Ngai. Ũguo nĩguo tũriganagĩrwo. Tendency ya kana nĩ seek control instead of surrender. Ndikana hau nĩ mwanyita. Ithuĩ nĩ twendete maũndũ mathiĩ ũrĩa tũrenda. Sawa sawa. No tũtiĩrekagia tũkera Ngai take the lead. God take the lead. Nĩ twendaga tũmĩbango tũkorwo 1 2 3 4. And I'm pretty sure mũkĩharĩrĩria mũthenya ũyũ wa home church ira kwĩna andũ matana kinyanga kwao kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ getha mamenye andũ magũikara atĩa, mamenye andũ magũka
magukaigana mukiandikaga message ni tugacemania kanitha murikiririkanagia andu. I'm pretty sure kwina andu maraire makihoya nigetha muthenya uyu ukorwo stable. Rekei twerekererie Ngai, twire Ngai take the lead. Sawa sawa, ndi hakuhe kurikia. Na tendency ya gatano ni riri, they run from responsibilities. Sisi human beings netumaga tutengeraga ta Jona riri atumagwo ni Ngai akiura, no Ngai no agugucokia in your responsibility. Kogwo our God remains constant. Tha ciake tha ciakwitire mihaka mothe turi o muoyo na wa Israeli dore wahetwo ni toro tidero Ebeneza nowe gutubiritie moyo amukeragado shito. Ngai tha ciake citire mihaka, tha ciake ni constant. Ti ati ndagukuiguira tha tondu wikite 1 2 3 4. Tha ciake ni constant. Constant, yani ona wendo wake nduri mihaka. The love of God ndiri na mihaka. Tucoke kwe Gideon riria mathire makidefeat the Israelites ngirikagia ni athire akioya indo cia enemies cia thu, agithondeka muhianano wetagwo ebodi, na hau igituma nyumba yake majie kwagana. Do you remember Gideon ari mundu atari na handu hake? Ni uraririkana Gideon ari mundu afama ehithaga ona kuu rungu-ini. Ngai nioka niamwambararia. The prayers that were unanswered, they were answered through him. No ithuĩ human beings nĩtũruriganagĩrwo atĩrĩrĩ, nĩtũhoyaga na answers cigakorwo answers cia mahoya maitũ cigoka. Nĩtũkaga tũkahoya Ngai twĩnyihĩtie, no rĩrĩa twaheo kĩrĩa twaheo tukariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe aratũheire indo ici ciothe. Tukariganĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Gideon nĩariganĩirwo atĩ Ngai nĩwe amatongoririe in the Midianites. Gideon nĩariganĩirwo maũndũ maingĩ mũno, akirehe muhianano wetagwo ebodi. Na hau niho ciana cia Israeli ciathire cikianjia ku glorify the image ya ebodi. Rekei ithuĩ tũtigakorwo ũguo, rekei ithuĩ tũtigatuĩke ũguo, rekei tũtikariganĩrwo ta ciana cia Israeli kũrĩa Ngai atũrutĩte. Tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka ũyũ tũtikariganĩrwo mwaka ndũrarĩ o ũguo. Rekei tũtige kũriganĩrwo atĩ Ngai nĩwe akorwo na ithuĩ nginya twĩ haha nĩ Ngai kana ti Ngai. Tha ciake citirĩ mĩhaka, rekei tũtige kũriganĩrwo. Let us come back to Peniel, foundation itu. Rĩrĩa ithuĩ twatereza, rĩrĩa twaga kũririkana, rĩrĩa twakorwo na guoya, Peniel ĩgakorwo the constant solution. Ndigana nĩ mwanyita hau. Rĩrĩa ithuĩ twakorwo na guoya, nĩtũrainaina mbara nĩcioka, mĩrimũ nĩyo ĩno, kũrathio, rekei tũtige kũriganĩrwo. Peniel is the constant solution. Eki tũcoke harĩa twacenjeirio marĩtwa. Rekei tũcoke harĩa twacenjeirio marĩtwa. Ngai nĩarestoaga Gideons. Ngai nĩarestoaga Peters. Angĩkorwo Peter nĩatuĩkire mũndũ ũrĩa aroka gũchunga kondoo ciake, God restores. Ngai nĩacenjanagĩria marĩtwa. Ngai nĩacenjanagĩria title.
Haya. Ngai nĩ aheanaga hinya mwerũ. Ngai nĩ aheanaga mwaki mwerũ. Onokorwo mwaki wa mbere ndũtũire. Ngai nĩ aheanaga mwaki mwerũ. Ũmũthĩ ĩrĩ home church. This is a place of encounter. Ta Peniel. Harĩa twacemanirie na Ngai at the very first. Twĩ home church Sunday. This is the place of encounter. Nĩ a place of restoration. Gũcokerio kĩrĩa gĩothe twateangire. Gũcokerio mawega marĩa mothe twateangire. It is a place of restoration. Kũrĩa guothe twabunjĩkangĩire ngoro. This is the place of restoration. Nĩ a place ya gũcenjerio title. Identity. Tũtigage gwĩtwo Shiko. Ũgetagwo Shiko wa ng'ania. Ũgetagwo kwĩna rwĩmbo rũinirwo ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waina. Ngai kemũkomire andũ akwa. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waina. Jesu akĩnjoya kĩhumba nguo ya honokia kwa Waina ndigacoka. Kwa kereke ndigacoka. Nema. It is a place of changing identity. Nĩ handũ ha gũcenjerio marĩtwa maitũ. Na nĩ handũ ya coming together. Tũrĩa ũmũthĩ district ya Peniel. Nĩ mũngĩagire gũka. Mũngiugire tũtigũka. Nĩ mũngĩagire gũka. Nĩ a place of unity. Sawa sawa. Nĩ handũ tũkaga tũkaheana hinya ta njege. No rĩtwa rĩu aca. No nĩ ta njege tũkaheana hinya, tũkaheana mwaki. Tũkaririkanagia atĩrĩrĩ, Peniel nĩho foundation itũ yaumire. Nĩ sawa sawa. Haya, nĩ place ya kuohanĩra. Ngai okaga agatuohera mehia maitũ. Jakubu athire agĩthuaga. No akiuma hau ndarĩ Jakubu. Arĩ a whole nation. Tondũ nĩ oheirwo mehia make mothe. Agĩtuĩka Israel. Na nĩ a place ya ciĩranĩro. Promises ithe ti ciĩranĩro. Nĩ harĩa Ngai akwĩraga atĩrĩrĩ, if you do this, I'll do this. Atĩ Ngai nĩ okire akĩra Petero, kuma ũmũthĩ nĩwe ũrĩtwaraga andũ akwa na mbere. Na nĩ mũroka mũkona Petero rĩrĩa marĩ mahoya-inĩ mao, the Holy Spirit came upon their heads na wakaanza kuongea in tongues. Kana tiguo? Atĩ Ngai nĩ athianire na Peter nginya the end. Koguo andũ a Ngai rekei tũcoke twĩcokere meciria-inĩ maitũ. Nĩ tumĩte Peniel kana nĩ tũthiĩte kũndũ na kũndũ. Rekei tũcoke Peniel. Tondũ our God is constant. Sorry. Our God is constant. Ngai nĩ agũtũcokeria identity citũ. Ngai nĩ agũtũcokeria restoration. Ngai nĩ agũtũcokeria ciĩranĩro citũ. Rekei tũcoke Peniel kũrĩa Ngai anjirie na ithuĩ. And it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Praise God, church. Praise God. Tumpigie makofi vizuri. We thank God for our preacher. She is born by one of us, brought up, educated, and we thank God for this far. Mother, we are wishing you well, and we believe, and it is our prayer that utaenda bali, and may God give you more words and empower her. Tumwambie nini our preacher? Ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe sana. Haya, jipigie makofi pale tu huko. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Thank God for this far. Ni wakati wa offering.
as well as our fundraising. We are going to be led by our elder. Mwathani agocwo. Tũrĩ o hamwe. Mathaa nĩ mathiĩte mũno, no nĩ thaa njega, tondũ nĩ thaa cia Ngai. Tũgũthiĩ na ihenya tondũ tũtigũikara, na ndĩrenda kũheana mũtaratara ũrĩa tũgwĩka. Tũkwamba kũheana indo citũ, mũhothi wa kĩndũire kana the normal offering ithuothe. No tũkorwo na visitors, koguo tũgũkorwo tũgwĩka different. Tũkorwo na ciondo igĩrĩ haha, John. Tũkorwo na ciondo igĩrĩ, kĩmwe kĩa Peniel offering na kĩu kĩngĩ kĩa ageni. Tũcoke twakinya hĩndĩ ya kũheana gwĩka fundraising, nĩ tũkũgĩa na Peniel marehe indo iria matũreheire ũmũthĩ. Amwe nĩ marutĩte kĩrĩa twarĩkanĩire, no nĩ magũikĩrĩria. Bahasha ĩrĩa ũkũheo member wa Peniel, wandĩke rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũrĩa twarĩkanĩire na district. Tũrĩ na members angĩ a district ingĩ, rĩngĩ mũndũ ndanathiĩ kũrĩa athiaga, no woe bahasha na wandĩke district yaku nĩgetha tũmĩneane. Nĩmwanyita hau? Ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere. Koguo tũkwamba kũhotha normally, tũrehe mũhothi witũ haha mbere, o tũkĩheagwo bahasha. Tũgũkorwo na ciondo igĩrĩ. John akũrũgama haha, ageni aitũ makũhotha mwena ũcio, andũ a Peniel makũhotha mwena ũyũ. Nĩgetha ũngĩkorwo wĩna taithi yaku tũkĩhoya, twarĩkia kũhotha nĩ ũkumĩra haha, nĩgetha tũmĩikie ithandũkũ-inĩ rĩrĩa. Tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Ke twambĩrĩrie gũka. Andũ a Peniel nĩ njũĩ mararigwo nĩ atĩa tondũ tweranĩte mũndũ aikie indo ciake hamwe. Visitors marehe mũhothi wao, nĩgetha Peniel tũcoke tũmete haha marehe kĩrĩa mareheire Ngai, nĩgetha tũingĩre fundraising. No tũtanaingĩra, ageni maikie mũhothi wao hau, na mũtũtigĩrie cia gũtuongerera, tondũ mũrĩ ageni aitũ na inyuĩ. Ũngĩkorwo wĩna taithi yaku, no umĩre haha, o nawe ũke nayo, na no wikie nĩgetha tũhoe hamwe, wikie gathandũkũ-inĩ nĩgetha tũhoe hamwe. Nĩtwĩkĩrĩrwo till number harĩa screen-inĩ, till number
311-287. Ndĩroria andũ a media matũhe till number. Na okorwo matirĩ hakuhĩ nĩ 311-287. 311-287 nĩyo pay bill number 311-287. Ucoke account number wandĩke kana nĩ tithe kana nĩ offering. Account number wandĩke the type of offering kana nĩ tithe kana nĩ mũhothi kana nĩ thanksgiving nĩho mũndũ andĩkaga. 311-287. He mũndũ kwenda kwarĩria. Tũrenda rĩu nĩgetha tũrĩkie. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrehe indo citũ ta Peniel. Na nĩ ngugĩte amwe nĩ marehete, twarutirie kũrehe o kabere, no ũmũthĩ tũroka kũrehe arĩa matarehete, tũgĩikagĩrĩria tondũ Ngai nĩ atũhete na twĩna wĩtĩkio nĩ tũgũkinyia target itũ. Ndĩrenda gwĩta andũ othe a Peniel moke marĩ raini haha. Okorwo wĩ member wa Peniel, ũke na bahasha yaku warĩ raini, no gũikia tũgũikia kĩondo-inĩ, ũke warĩ raini, tũthiĩ tũgĩikagia kĩrĩa tũreheire Mwathani nyũmba-inĩ yake. Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩwe ũrĩa ũrathimĩtwo, koguo ũraikia kĩrĩa Ngai akũhete. Tũtikwanĩrĩra twauga wandĩke rĩtwa rĩaku na wandĩke kĩrĩa waikia hau nĩ ũndũ wa kũmĩkwo wakisia. Tũke tũrehete nĩgetha tũrĩkangie. Thank you. Ona ageni aitũ no moke matũikĩrĩrio magĩũkaga aya angĩ. Mũrĩ ageni a Peniel ũmũthĩ. We appreciate whatever you give us today. Hithire nguru Ngai-inĩ. Nĩ ũndũ wa kũhoyahio nĩ Jezibeli. Gĩtania kũmũraga. Ekũu nguru Ngai-inĩ. Ngai nĩ atũmaga. Nyoni cia rĩera-inĩ cietagwo mahuru. Imũrehere nyama. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere. Njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mĩromo ya gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Twetereire arĩa matarĩkĩtie kũrehe indo ciao marehe nĩgetha tũhoe hamwe. Tũrũgame. Wangiona we rũgama. Tũhoe. Awa nĩ twacokia ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mwega. Nĩ twakena Mwathani tondũ nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ. Twacokia ngatho tondũ nĩ tũkuonete kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ya kĩroko. Ona ĩno ĩngĩ Mwathani watindania na ithuĩ Ngai. Twakũgoca na twagoca rĩtwa rĩaku. Thank you Baba tondũ nĩ watwarĩria na njĩra nyingĩ ũhoro wa gũtũcenjeria marĩtwa atĩ Peniel nĩ handũ ha gũcenjio rĩtwa. Cenjerie marĩtwa maitũ Mwathani kũrĩa tũhĩtĩtie tũkora njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Tũcokie njĩra-inĩ ciaku no tuonie njĩra ciaku. Twahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ na nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra ũgatũgitagĩra o ũrĩa watuire Gideon a mighty warrior. Ona ithuĩ tũtue arũĩrĩri a kiugo gĩaku na ũhoro waku mwega Mwathani.
twetiganĩria moko-inĩ maku tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũhotani na ndũcenjagia. Thengiũ Baba tondũ nĩ ũtũhete indo ciothe, ona iria twarehe twaruta harĩ irio tũhete Ngai, no part ya indo ciaku ithuĩ tũtuĩte waramati Mwathani. Thengiũ tondũ nĩ ũtũhete, nĩ twahoya Mwathani ũrathime kĩrĩa gĩothe twakũrehera, kana nĩ mũhothi wa ndũire, kana nĩ Thanksgiving, ona arĩa marehe tithe yao Mwathani, na nginya ona Peniel district na district iria ingĩ ciothe kũrĩa irĩ Mwathani, ũrĩa ũratũhe Mwathani nĩgetha tũkũrutĩre na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Kĩrĩa gĩothe twaruta kana nĩ kĩa fundraising, Thanksgiving, offering, ciothe Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ nĩwe ũtũhete. Ũtũhete o wĩra tũkaruta mawĩra maitũ mĩgũnda-inĩ, ũgatũhe mawĩra ma kũruta ma kwandĩkwo, ũgatũhe nginya mĩgũnda ya kũrĩma Mwathani. Mau mothe Mwathani nĩ twakũrio tũrathimĩre sources iria twaruta indo ici twarehe Ngai, na ũthiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ. Arĩa maruta tithe Mwathani, onao marathime no meke wega tondũ nĩ mahingia kĩrĩkanĩro gĩaku na command yaku. Tũrehage tithe kana gacunjĩ ga 10 nyũmba-inĩ yaku nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Ũroke mahingũrĩra irathimo ciaku Mwathani kuma kũu igũrũ na nĩgetha ũmararamĩrie mĩhaka. Twetiganĩria harĩwe ona gũcoka mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani for the rest of the week, ona mwaka ũyũ Mwathani ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra, twahoya gũikara twĩ mũbango-inĩ waku. Twagĩtiganĩria tũkiugaga we wĩ Ngai witũ na ndũcenjagia, na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũmenyerera. Tondũ twahoya ũguo twĩtĩkĩtie no watũigua, o wega-inĩ waku na wa Mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ona rĩngĩ Mwathani twahoya tondũ harĩ mũmemba ũkugĩte nĩ mũrwaru wĩtagwo Mwangi, ũromũhonia Mwathani tondũ wĩ Jehova Rafa. Gĩtwaranage nake Mwathani na ũmũhe good health. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie no watũigua, o wega-inĩ waku na wa Mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathiĩ mũthiĩ na wega, nĩ twakena nĩ inyuĩ. Mwathani agocwo. Twakinya mwisho wa igongona ritũ rĩa kerĩ, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Karo wa nja wa Kĩhara, na nĩ honokete na nĩ nyenda Mwathani, na njuge this far he is my Ebenezer. To take the Bible back to the vestry, we are going to sing rwĩmbo number 230. 230, rũgamai na igũrũ nĩguo tũine hamwe. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nyendaga kũrĩgweta. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ ohinga ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Endaga rĩtwa rĩake, nĩwe ũnjiguagĩra. Jesũ nĩ gũcagũrwo nĩ andũ ake othe. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ